Na nĩ thengio mũno makiria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngũkwĩrĩire mũgeni wa mwanya mũno makiria mũgeni twakorirwo tukĩigua rũgano rwake rũgano rwarĩ na ruo mũno na ngĩkorwo nĩ weroragĩra wiki igĩrĩ hetũku tũtiahotire gũtiriha rũgano rũu na rĩu nĩ ngwenda twambe tũrũhutĩrĩrie igũrũ kũhetũkĩra harĩa hothe twahĩtũkĩire nĩgetha we ũtarĩ ho ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ na bata mũnene wa gũtũma nyende wĩigue rũgano rũrũ hihi wĩna mwana kana wĩna mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa kana mũrata waku kana mamu wanyu kana baba wanyu kana mũndũ mũciaranĩirwo kana cousin kana we mũndũ wĩ hakuhĩ nawe no hihi ndũramenya atĩ nĩ akururĩtio agathiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo devil worshiping na mũno ciana nĩ tondũ mũgeni ũrĩa twĩ nake aingĩririo thĩinĩ wa devil worshiping kana kanini mũno ga class 3 na ndamenye na koguo nĩ tũrenda kũigua nĩ maũndũ marĩkũ hihi matomaga mũndũ akururio agucĩrĩrio athiĩ nginya hau na nĩ merirĩria marĩkũ hihi ũngĩkorwo magĩgũkora matũme nĩ wĩingĩrire kũndũ kũrĩa nĩ wega mũno makĩria twĩhũge na tũgaikaraga tũkĩmenyaga twĩna Salome Mwangi thĩinĩ wa studio karibu sana thengi nĩ gũtũgenera o rĩngĩ na Salome Mwangi watwĩrire ciumia igĩrĩ hetũku watwĩrire waingĩririo thĩinĩ wa devil worshiping wĩ class 3 nĩ class 3 ka warĩ 3 years ngwĩciria ndũraririkana wega nĩ ndaugire nĩ gwĩkora okay nĩ karũgano karaihu kezia tondũ ingĩgoka gwĩkora nĩ ndatwarwo nginya kũrĩa thĩinĩ rĩ no nĩ ngũtĩĩa Ngai ndiumire nyinamĩrĩire ngoma hau andũ manyite wega no nĩ ndakĩgereirio maũndũ maritũ mũno na nĩ njugaga nĩ ndaugire ndambĩrĩirie na kũrota ndĩ mũnini ndĩkĩrĩtu kanini mũno 5 years nĩguo ndambĩrĩirie ndigũcani ndakinyĩtie 5 years nĩguo ndambĩrĩirie ngĩthiĩ gũtaha maĩ ngaumwo thutha nĩ nyoka na ngakoma ngarota njũkĩte nganyitwo nĩ andũ atatũ ngekĩrwo nicani ngerwo ndatwarwo kwa ngoma gũthiĩ kũrutwo igongona na thutha wa iroto icio ciothe na maũndũ marĩa ndagĩtarĩirie hĩndĩ wengĩ ndokire ũndũ ũcio wokire gũkinyanĩra o rĩu 2012 nĩguo andũ arĩa nĩ makĩambirie kũngora 1998 but 2012 rĩu nĩguo mokire ngakuo ngĩtwarwo kũu na ngĩkĩhũrwo mũno ndakĩrega kũinamĩrĩra ngoma ta ũrĩa ndaugire na tũgĩkinya handũ watwĩrire atĩ nĩ wandĩkirwo wĩra wa nyũmba nĩ ndathire na ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba kũrĩa mwena wa Gakowe na rĩrĩa ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba nĩ ndagĩtarĩirie nĩ ndagĩkarire thikũ 3 na nĩ ndakiugire mũthenya ũrĩa ndakinyire wa mbere nĩguo ndagĩthire na ngĩũrio thoma kanitha ĩrĩkũ ndarĩ wa AIC ngĩkiuga thomaga AIC kũndũ gwĩtagwo Meiri na magĩkĩnjĩra tondũ nĩ ndathiĩ kũu ndigũthiĩ na mbere na kanitha witũ ngũtuĩka wa region yao na ngĩgĩikara mũthenya wa mbere ndaugire nĩ ndaumagio nja ciakinya thaa 6 ngerwo nĩ mena mahoya ngaikara nja thaa 6 thaa 7 thaa 8 ngacoka nyũmba thaa 9 makĩrĩkia mahoya na ngĩikara Tuesday Wednesday Thursday na Thursday ũtukũ nĩ ndagĩtarĩirie nĩguo ndakorirwo nĩ mũirĩtu hau nja ndũgamĩte njugaga nĩ mũraika rwĩmbo-inĩ rwakwa njĩtaga rũrũ ti rũgano akĩngora hau nja na akĩnjũrĩka nĩ ndĩramenya kũrĩa ndĩ na ngĩmwĩra nĩ ndĩramenya ndĩ kwa nyina wa ng'ania na agĩkĩnjĩra gũkũ rĩ nĩ kwa mũnene wa gĩthomo kĩa ngoma na agĩcoka akĩnyonia nyũmba yarĩ hau kando na akĩnjũria kana nĩ ndaingĩra nyũmba ĩyo ngĩmwĩra aca akĩnjĩra ndikanaingĩre nyũmba ĩyo tondũ mũndũ aingĩra kũu ndaumaga na kwarĩ Thursday ũtukũ na mũthenya wa Friday na tondũ nĩ nderĩtwo Friday ĩyo nĩ ngathi kwamũkĩrwo kanitha-inĩ nĩgetha nduĩke mũcirika niĩ ndiakĩmenyaga na ona ndiagĩcirĩtie no kawaida hihi nĩ mũtaratara wa ũrĩa makĩhũthagĩra nĩgetha mamũkĩre mũndũ kanitha-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa wakinyire Friday ngĩtigwo mũciĩ magĩthiĩ kũharĩria kanitha mũtumia agĩthiĩ mũthuri agĩthiĩ wĩra mũtumia agĩthiĩ akaharĩrie kanitha na cio ciana ciothe nĩ ciathiĩte thukuru iria ciarĩ kuo ngĩtigwo mũciĩ no ndiahetwo wĩra ona ũmwe thikũ icio 3 na hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte nja ta haha ũguo he rwĩmbo nyendete mũno na ndendete na nĩ ndaikara ihinda ningĩ inene itenda kũina rwĩmbo rũu tondũ nĩ ingĩinire rwĩmbo rũu gwakoragwo no nginya he ũndũ ũrangora mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene nĩguo nguaga nĩ ndagĩikarĩte hau nja ngĩũka ngĩũrio nĩ andũ erĩ nyina ng'ania ĩkũ na niĩ ngĩkĩmera nĩ athire kũharĩrĩria tondũ twĩna keca hwaĩ-inĩ na andũ arĩa magĩthiĩ ngĩina rwĩmbo rũrĩa rwa mwathani wakwa njakanĩria tawa na hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte hau nĩ kwaumire mwana akiuma rumu yarĩ mwena ũrĩa
agithia akiranitie nja akiingira rumu ĩrĩa rĩu nyũmba ĩrĩa nderitwo ndikanaingĩre na mwana ũcio agithie na mbere na kũrĩra na hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio arĩraga nĩ arĩrire mũno na ngĩũria aciari magĩũka makore mwana ũyũ akĩrĩra na matinjĩrĩte ndikanaingĩre nyũmba ĩrĩa rĩ ingĩkiuga mwana ararĩrio nĩkĩ ngiuga ngagĩre mwana Kezia hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩingĩra nyũmba ĩrĩa mwana nĩ agĩthire na agĩtindĩka mũrango na akĩingĩra nyũmba ĩrĩa akĩrania na rĩrĩa ndathire nyũmba ĩrĩa ndaingĩra nĩ ndathire ngĩkora nĩ rumu itarona mũico na ngĩkora kwĩna andũ aingĩ mũno kũu thĩinĩ no mũciĩ nĩ ngũmenyete ndatigwo ndĩ wika ngĩkora nĩ andũ mekĩrĩte nguo cia white theri ngwĩciria nĩ kũrĩ araika ngoma na marĩ na ngũbia cia white Marvin na ciarĩ na kamunyuki gacuhĩte na thutha na ciothe ciacenjagia disco light ciarĩ na makarakara disco light na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kuoya mwana ndaingĩra nĩ ndathire ngĩkora kabati yarĩ rũthingo-inĩ kuma mũico nginya mũico kabati nene mũno na haha thĩ wa kabati ngĩkora mũndũ na mũndũ ũcio ndarĩ magũrũ ndarĩ na moko na ndarĩ na nyondo gũkũ kwarĩ marima ndarĩ na mũtwe koguo ndingĩhota gũtarĩria arĩ mũtumia kana arĩ mũthuri na hĩndĩ ĩrĩa ndonire mũndũ ũcio rĩ nĩ ngĩambĩrĩria kuga mbu hĩndĩ ĩrĩa ndambire kuga nĩ ndaremagwo nĩ kũrĩkia kiugo Jesus ngĩcoka rĩu ngĩona harĩa mwana arũgamĩte gĩtanda-inĩ ngĩthiĩ kuoya mwana rĩ ndakorirwo nĩ moko nuthu no matirĩ na mwene so nĩ moko mokire me maika koguo rĩrĩa ndang'ang'anaga kuga Jesus nĩ ndahotire kũrĩkia kiugo Jesus ngĩona mũrango na hĩndĩ ĩrĩa ndonire mũrango ndauma nja rĩ nĩ ndakorire ndiuma na nguo no ndikũmenyaga ndiuma nguo ndĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ndaumire nja harĩa ndathire ngĩrũgama tondũ nĩ ndaikarire mũno nĩ ndamakire nĩ ndaikarire ingĩkahota kwĩrekia ndathire ngĩrũgama handũ nja ngĩambĩrĩria kũhoya na ndauma rĩ harĩa ndathire ngĩrũgama rĩ manyamũ mau mokaga makanjũthĩrĩria ngwĩciria nĩmo majini maya matarĩ na moko na magũrũ andũ aya mokaga makarũgama mũno ngire makanjũthĩrĩria matheka rĩu mathekagĩrĩra ũguo mokaga makanjũthĩrĩria so ndainanagĩra hau mũno nja nĩguo ngĩhoya ndaikara hau rĩ nĩguo tondũ ndiamenyaga ngũthiĩ nakũ tondũ kwarĩ kũrigicĩrie mũno nĩguo rĩu ndonire bara ngĩthiĩ to ngĩtie haraihu na kuma mũciĩ nĩgetha umĩre bara ngĩtie haraihu ndagĩthire na ngiumĩra na ngĩkiumĩra bara na ndaumĩra bara rĩrĩa ndonire rĩ tondũ ndathire ngĩkora gacuka hau nja na ngĩoya gacuka karĩa ngĩyohera haha ngĩyohera handũ hagũru ũguo so ngĩkunĩka ngĩthiĩ rĩu ndakorire ndirĩ nguo ndiamenyete rĩrĩa ndutirwo nguo koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathire na bara nĩ ndambire ngĩthiĩ ngĩcemania na mũthuri warĩ mũkũrũ mũno na arĩ na mbuĩ akĩambi kũhingĩrĩria barabara niĩ rĩ ngĩmũribiuku ngĩhĩtũka ngĩthiĩ ndathire handũ haraihu he magũrũ nĩguo ndathire ningĩ ngĩkora nyau bara nyau ĩrĩa ĩkĩambĩrĩria kũhingĩrĩria barabara hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie tondũ ndathi gũkĩra ũrĩ nao nyau ĩgoka mbere yakwa ngĩribiuku nyau ĩrĩa ĩkĩingĩra kũndũ thara-inĩ ĩgĩthiĩ nĩ ndathire mũciĩ ndathire na ngĩthiĩ ngĩingĩra no ndaingĩra gũtirĩ ũndũ ndahotire kũmera tondũ hau niho ndakirĩire ndaikarire thikũ ithatũ itarĩ ndarĩa na itarĩ ndakoma tondũ rĩu ndaikara nyũmba rĩ ndaonaga nyau kũihũrĩte nyau nyũmba ngona kũihũrĩte nyoka rĩu ndonaga tu maũndũ mau koguo ndararaga marĩ mũthuri na mũtumia no ndararaga gĩtanda-inĩ kĩao magũrũ-inĩ njikarĩte thĩ after thikũ ithatũ bedroom yao ndingĩikarire handũ ndĩ wika rĩu ndaigua guoya piũ na ndirahota kwaria hĩndĩ rĩu ndiaragia koguo ndirĩ ũndũ ndamataragĩria magetĩkĩra ũkome bedroom yao okay nĩ mona ndĩna guoya biũ koguo ndathiaga ngaikarĩra gĩtanda kĩao magũrũ-inĩ ndararaga hau rĩu after thikũ ithatũ rĩ ndahotire kwaria na ngĩkĩmatarĩria okay magĩgĩkorwo kũu ndarĩ rĩ nĩ gũkĩũĩkaine na rũgano nĩ rũkĩũĩkaine rũu rwa kũu mũciĩ ũcio koguo nĩ mataũkirwo ũrĩa ndĩramera nĩ manjũriri kana manginya kũndũ gwĩtagwo Kamunyaka nĩ ngũmenya gwitũ ngĩmera ĩ so rĩrĩa ndathire rĩ ndathire kwa chairlady ũrĩa warĩ wa kanitha witũ ngĩgĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũkĩhiũhia ngĩthiĩ tu ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa kũrĩ akĩnjokia gwitũ mũciĩ na nĩ ndirikanaga etire chairman ũrĩa warĩ wa kanitha rĩu wa AIC kũrĩa ndarĩ na magĩta reverend wa kanitha ũrĩa mai mamwathomaga makĩnyinũkia koguo nĩ mathire makĩgeria kwarĩria mam na makĩmwĩra one ũrĩa Ngai anyendete na kũrĩa nduta no okay nĩ ndĩkĩriragĩrio no mũthinarĩ kwa mam anareka njikare thĩ ndĩmũtarĩri tondũ na maũndũ maingĩ ndanagerera ndoĩ tondũ ndarĩetĩkĩra gũthikĩrĩria onake nĩ wĩra iguaga koguo ndetĩkĩrire gũthikĩrĩria makĩrĩkia kuma ũguo no kũhũra akĩhũrire kawaida na ngĩkiuma na ngĩthiĩ na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akĩhonokirie na nginya nguo ndiacokerire Kezia so na nguo ciakwa ndiũĩ kũrĩa ciathire iria ndathĩte nacio na ndauma hau mũciĩ kwaga gũikarĩka nĩ ndathire ningĩ ngĩetha wĩra kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Kamunyaka rĩrĩa ndandĩkirwo ndakoma gĩtanda gĩakwa tondũ ndahetwo nyũmba yakwa kwararaga gũkĩrĩra nyau rungu okay maũndũ mau nĩ mangire mũno ndauma kũu Gakoe
na koguo kwararaga gukirira nie ndauga mburi mwene uria wanyandikire oka nginya agakia tawa agetha gutiri kindu kironeka akauma no arikia kuma uguo nyawire ningi kambiri kungi ikaria na rungu ikaria na ngiuma koguo ndathiaga okuria ndandikwo ngauma okuria ndandikwo maundu maria makagora ngauma ndacokire ngiuma hau ngiuka mwena wa Makandara riria ndandikirwo Makandara naguo ndaikarire thikũ 3 ngitigwo ndandikitwo ni mwarimu na ni mutumia tu wana kuu gwitu to ni andeithagi muno akinjira njuke kwa mwiritu wake Makandara na hindi ria ndokire ri ngitigwo thikũ ya gatatu magithii cukuru ngiambi kuina rwimbo ruria ningi ndariki wira wakwa ndendete kuina muno ona itoi kana ngayuka gutuika muini na ngiambi kuina ningi rwimbo ruria mwathani wa kwanja kaniria tawa ngiina uguo ri ningi ndaiguire mugambo ndanirwo nyumba ngima ati nawe tiga uguo ranaga ukiinithia ngiuga mbu yari nene pio no nginya neighbors matiguire koguo ndarugamire balcony ngiambiriria kuga mbu riu nie ngona andu ni kundura marandura riu ndiria kiundu kiria kiandekirie ri ndamoria mekwagaga kundeithia nikiri manjire matikuigua ngiuga mbu ngimori ka makinjira na mati undu mekuonaga ngika ngimera hindi yo ngurugamite hani mbugugaga kau nakuo ngiremwo ni guikara ngicoka gwitagwo wanugu kwa mutumia ucio ngiikara na nyina aruirwo ngikonira nyona Ngai akorathime muno to ni wandirire muno mamu ngicoka riu kwa nyina amwiritu ucio ngiikara kuu no ucio ari mwega to maundu maria mangora okaga kahoera koguo ni ndaikarire hinda inene muno nake na ni murimo wa gwitu so hindi ria ndaikarangire wanugu ri ni ndacokire ngicoka guku mwena wa Nairobi okay ni ndathire gwitu mucii ndacoka ri ni ndirikanaga kwari mweri 26 ni ndakiruga handu hanene Kezia tondu ndathie ndaririe horo wothe no muthi tutirikia na ndagikaranga ku kwa mutumia ucio ni ndacokire ngithi mucii ni ndirikanaga kwari mweri 26 December 2001 koguo ndathiete tu o urio ukimisa mucii ngathie thiguku na ni ndirikanaga hindi yo ni ndahurirwo bara yari nene muno na muhindio niguo ndaumire mucii riuma riega biu na hindi ya ndahurirwo ngirirwo tondu andu mokaga ndauga mbu nene to ndahuragwo na kiria munyamuri hingagira ng'ombe wa kiugo mamu wanyu so riria ndahurirwo na ni ndirikana ciugo iria nderirwo muthenya ucio Kezia na ciugo iria nderirwo anjirire atirire thie na ngicoka kuu ngacoka njohetwo hindi yo mukingo ni wetigiritwo muno titariu so ngacoka njohereirwo keria ya ngari nguitwo ni mukingo ngathie njohetwo na munyore na ni ndikana ciugo iria njirire ri ni ndaikorokire haitu haikorokite kaundu uguo nigetha gumire bara ni ndarorwamire ngimura atiri ngimira mamu ati nawe ni ukumenya wi mami uria unjiarite no ni ndi Ngai iguru matuine uria watumire njuke muhuro wa riwa ndina ruo ruingi muno ni ndirikana ni airitu aria ndamurire hindi yo ngemetagwo na muno niyo mangururiri to ndiahotaga guthie ngithie no ni ndakiari na ngimura ciugo icio na makindwara na ni ndirikana makinjira Ngai no akandathima na ni umuthi no ndathimite so ndigane na ruo ruria na hindi ria ndaumire muciiri ngithi kundu kuraihu muno kundu na kuguo kienda gwitwo Miri na ngomete ngithi ngiambiriria kuhoya toro na kukienda riu handu ndaraiharaihiriria gwitu ndi hau ri niguo muthenya umwe okay ni gukoma ndakomete Kezia handu kanyeki-ini na ngeigua atiriri ati mugure tiga kumaka tondu ihinda ni rikinyite na ni ngukuruta guku na in fact Kezia ndathaithaga Ngai andore kundu kuraihu handu itakona mami niguo ndahoyaga so hindi ria ndokirire ngithi kumira bara ngicamania na mutumia riria ndacamania na atumia riri ngiona mutumia uria atengera hindi yo ni after kindu ta thikũ 3 koguo ndiona ruo no at least riu ndi mwegega niguo erire sister yake atiriri uyu muiritu uria ngukwira ati mamugure tugwethete ndambiri kurira ndaririkana haria ngukomete kanyeki-ini ndihithite na uria ndaigua so ndeciria nyumire barabara niguo akinjiria retha muiritu wa wira tugikiaria ni ona ndie ndakumenya kana ni ngurihwo kana ndikarihwo ndendaga tu onyone ndauma kuu nyone gwa guthie na gikinjira gwake ni Kayole na akindigira fare akinjira ngaro ona tutiariririe mucara to ndendaga tu thika heage gwa kuria na gwa gukoma niguo ngikimwira ndigende nyetha njoe nguo to ndatigite ndacihithia gwa kairitu gaka ni Kezia ngieterera ta thaa imwe ikinye kwari na marundurundu uguo na ni kwauraga kwari na rucicio so ngithie ngietherera kundu gwa kugerera kuraihu ngigera hitu kianda tondu no nginya hitukire hitu ngagire nguo ni ndira ndakinyire Kezia ri gikinya kwa muiritu uria he handu makiirwo na hari tari kamutitu-ini to ni mugunda ukagurwo mundu agaka nyumba tutu agathogothania akamakomborithia agacoka akamandika mugunda-ini wao riu uguo hari uguo kianda ri ni ruhi rwa ndarugo ni njikarite haria Kezia ri okay ndiakimenyaga hindi ona ndiakiuka kana Ngai ni aragia na njikarite ri niguo ndaiguire atiriri uma uthi
tondu mamu wanyu ni gukokite na agukuraga na wikio ruwi ruria ngigua maita matatu ni ngira mwiritu uria etagwo na mono ngimana na mono ni ture ndiraigua mundu uranjira ture tondu mami ni uka kuturaga na tugwikio ndaruo na tutikonwo ni Kezia hindi ria tuaumire hau riu rita ria gatatu ndaigua tukira na ture tugithi kumira farari ndakinyire makinya manini tucamaniri nake riu ekunikanĩtie ndigiamumenyire ari na ruhiu na na to ndigiamumenyire ni uria ehumbite ri gwikunikanĩte woria ndaiguire atiriri yucio koguo riu mugambo uria kunjira ngigua yucio nie ngiruga na mono akiura na kuri orire na nie ngiruga kundu munda-ini anjikiri ruhiu rwahitukire haha gutu-ini rugithi rugithesha mbere yakwa ni ndaringireire ngongo nyingi muno no riu ni ndahota kura na tukuo twakwa na ka paper bag ndathie kuria ndagutha ngamera ndirenda muhe gwa gukoma makanjira ni maretigira mami ni ndathire ngiheo toro ni mundu ngicoka ngima kuu tene muno nie thaa imwe gikinya ndari guku Nairobi ngigithi na ngikiruta wira wa nyumba mieri 3 ndari na thina wa githuri muno koguo ni ndaremagwo ni kuruta wira muritu na kuu ni ndataha mai muno ngiuma ndauma ngiona wira wa mukawa ndi wira-ini wa mukawa ni ho ndoneire mwanake na ndona mwanake ucio kenjuge ni ndioi wendo ni ki hindi yo koguo ndiahikire ni wendo ndahikite tu nyone gwa kwihitha to ndathire ngiandikwo mukawa-ini ndandikwo haria ndandikirwo mukawa-ini riu ndauma kuria ndandikwo mukawa-ini ri tukionanira na mwanake hau ni tu ndi haria tuonana na mwanake ri mutumia wa mwene uyu nyandikite mukawa ri akiona muthuri wake ni arani biba tondu ni aheaga rutha rwa Tuesday na rwa guthii gutinda ngihoya kanitha na Sunday akahe rutha koguo akiona ta he undu na gatagate ko na muthuri ningi akiwahura ngeingatwo ndaingatwo ri koguo ndiari na gwa guthii kihika ni ndahika ri ni hari ciugo ndairagwo ni mami ndi munini atuye njiraga nyitithanie ciugo ici tondu ni kaundu kanyitithani ndukahika ugutura wi njangiri no ngikahika ndukagia mwana na ngikoo ni ukohanda ndugaciara mwana akinjira ndukahika ugutura wi njangiri ungikahika ndukagia mwana ungikagia ihu ukagiaga makauma ringikaga kuma ndugaciara mwana agaciara nyau kenjuge ciugo iria ni ciahanire ta inginumirira riria itoi riria itoi kuvunja tondu muthe ni ngiui na gutiri kirumi kingi kinyita koguo ni ndagirire ruo runene muno ndohanda ngigia na ndieciria na mwanake koguo gutiri undu wakwa ona atia oi koguo riria ndathire ngiohanda ri na hindi no yes ndi kanitha no ndingiekire hiki tondu ndamwitigirite muno ndetigagira tondu he ciugo tuirie njiraga ndakaria ruracio rwakwa ni kuheana akaheana ta mundu atuirie njiraga na ona gutika ni njiraga kuria nginya cucu akinjira ndoi ni kuga atia free of charge njira akaheana ta muthoni wa muka video no ndoriri baba na ngiuria cucu makinjira ndoi no koguo ni ndaremagwo ni muthoni wa muka video koguo ri ndigaino kiri mwanake ndiari na otherwise ngihika so ndahika ri na mwanake agikwe mwega muno na akinyenda muno no ndioi wendo koguo after that ni ndaika ni ndoire my sister tondu nderiragiria wendo wa mundu witu na njira nene ndiriragiria piu ndoya my sister agikara nake ndikumugweta ritwa ya my sister na tondu ni ndarwarire muno ndina ndeno ngiuka ngigia mwana still ndagia mwana ngirwara muno ndiahonire ona ndagia mwana koguo ndaturite thibitari na hindi mwe ndi thibitari ri nie ngiamba ngirota ria mbere Kezia mwanake uria agiuka ngimena niki ndarota na nio ingiarotire no nginya uka undu uria urikinyanira so riria okire ngimena atiri ndarota ndimukorete gitini na my sister ABCD na ni ndirikanaga ndigitani ni ya thibitari agituria maru na kinjira ni ndamwiciria uru ngimwira ria keri ndio gitandini gya thibitari riu nie rita ria gatatu ringikorwo ni ndainuka na ni ndaheagwo ndawa he ndawa ndaheagwo nigetha njikare toro mahinda maingi undu ucio ni wa itanambiriria kuruta wira uyu undu ucio ni wandite muno ngwiciria tiga ndambiririe kwaria thaicio na ngwiciria ningi kwite Kezia tondu undu uria ndahanite ta muguruki nginya ngagia nginya na depression so ni ndaheagwo ndawa cia depression ngakoma ndatindaga toro na ngarara toro koguo ndakoragwo thimirwo ngukira ithaa ria kuria koguo ni ndirikanaga kwari thaa 8 na 16 utuku haria ndakigurumukire after kunywa ndawa ya utuku ndagurumurirwo ni kiroto kiria ndagurumuka ri ngihutia gitanda ngigua mwanake ndari kuo uyu riu urakuikia ngigua ndari kuo ukiva guthi kumwetha ngiukira kahora ndugukufia aza riu ri murango wakwa wari wa roko ngihingura roko ikigamba ni ndacamanire na mwanake riu umite na haha mwena ucio ungi
riu agicoka bedroom atari riu ri nie ndiakiaririe na ndetire ni na murango wakwa ngikuruka ngikara thi to ndiri undu ingiahotire kwaria ona atia ngithituka ukiona kumbe kiroto kire ndirarotaga nima kwanja nikio kianjukiria tha icio na riu undu uria riu undu uria wari waruo muno your own sister koguo ndingiahotire kwamba kuma tha icio tondu ni ndarigagwo nguthiku yes na ni kuma hau ni ndambiri kurumwo muno tondu ni ndiamwirite undu wakwa riu ngwiciria my sister ni amumburire uhoro wakwa uhoro wa relationship yakwa na my mom ndiendaga amenye ndakantikire advantage koguo ni erirwo koguo riu ha ni ambi kuhuthia na kumena na kunuma uru muno na riria ni ndagikarangire kou tondu ndarigagwo nguthiku na gutiri mundu ona wingiacigire nake ingierire no ni hakinyire handu ngigua ruo ruria ndambaithe ndambire ngituika mbita na Ngai ngimuria Mwathani ukigiria nyendwo ni mami ukigiria nyendwo ni andu riu kuria ndireciritie ndahuruka ni uraheire mwana nguthiku koguo riu ndaugite ngukwira hau ngukwira nguikara kou ngwire kuo no ni ndagicokire ngikinya handu ngigua ndingihota kumiriria na ngiura hindi no ri mutumia uria wandeithagia ri nikio kwiragwo gutiri thira utari hagwo ni ndoya muiritu wake na ndambi guikara nake gwakwa mieri 3 koguo muiritu gutiri undu ataramenya maicita ni aramuhingukira ngoro yothe na ni aramenya no ni araremwo ni kunjira ndigathie gutuika niwe wathuki kimucie koguo riria ndorire ri niguo muiritu uria njethire na andu a area ni moy na ndirero ni andu ati mundu rikara na sister yake gwake na muthuri no ni ndakenaga tondu nake gwakwa koguo ndingiciririe kumuingata koguo hindi ria ndauma ri niguo andu meka atia makinjira uria wothe kurari koguo ni macorire na makinjita handu tondu ni moy ni ha muthu mwanake macamanagia na muiritu na ngitwo kwari thaa 11 makinjira ukiha thaa 11 ni ngithi na ngihithwo ngithaa gikinya gia gucamania ritha ria kinyire ri he mundu wakunyeire my sister ndi hau koguo mwanake ndiamuonire no my sister ni okire riu ndaingira ri my sister agiuka hari andi makire kimuria te ni muonire koguo ni muonire mwite mugure makimuria ngania your sister arathinika ni na mwana wake ni tondu wa kuma kumuthukiria mucii ni kiugo kiria my sister njokirie nduika ni ngota kugweta mitambo-ini koguo ndakanire we ndakanire na ngikiuga akiuga ii koguo riria maguthukire kumuhura ri ni ndamerire matikamuhutie tondu ni mendaga kumura ngime mutikamuhutie ni ndi Ngai iguru matini wikaga atia Ngai uria tumite ru nda imagine haria nyumite na my mom na haria nginye Ngai nginyite ngimera he Ngai ukundwirira ngikena kuma hau ri niguo ndagithire children's home na in fact Ngai kundwara children's home ndathire na njira ya magegania tondu twacamani na mutumia ucio bara ndina ruo runene muno ndina mwana itoi ngurora ku na mwana wakwa tondu muiritu ndirikara nake gwakwa nake ni anoga ni nie ni anjikia nja children's home ni ukoya we na mwana kengwiri uria Ngai okire kenzia twacamani na mutumia ucio bara hana muguruki itoi nguthiku na ngwere ndina ruo ni ndararite ni thiko icio toru ndambiriria uyu ni amena okay rejection ile ya my mom ni yanumirire muno gwa kahinda kau na ngwiciria Mwathani okire gucenjia undu ucio kindu 2011 niguo Ngai okire kugarura ndimokene ruma mutumia ucio tondu tu nowe wanyende na ndimwendete muno ni anjoire wega muno koguo ndi bara ngiurura ndi na gwa gukoma ndirarara ni no ni ndirikanaga undu Mwathani ekire ndija na mwana wakwa ukiambiriria kura mwanake otanjui akiuka akingora ndugamite njakinjuri niki ngimena na tondu ni ndetigagira kuingira gwake aumire agithi kuhe gwa gukoma akindigira nyumba na ndanjui ngirara rucini tene ona muthi ona ndiamu ona muthenya ungi ngecamani nake ndingiamumenyire akihe gwa gukoma agithi tu Ngai akinjiguira tha ngiuma koguo tugicama ndi barabara twacamani na mutumia uria akinjira ndihutie githithi giakwa haha akindora kinjira ndihutie githithi giakwa haha ngihutia kinjuri niki uraigua ngimwira gutire kinjira atiriri ati wandikitwo na namba nene ha githithini ati rejected stone became the cornerstone akinjira atiri tungikona mundu wandikitwo au ni Ngai ri ena rugano akinjita akitugeikara thi handu kahiga-ini hindi ria twikarire riri etagwo Salome wa Mbui Muturi niwe mwena by Grace Children's Home ikayore haria Nyando tugeikara thi riria twikarire thi ri in fact ndia mutariirie Ngai akimuhe uhoro wakwa kuri andu maragirio ni Ngai kezia na nie ngikimuhingukira ngoro hau niho mutumia ucio anjoire akioya mwana wakwa tukemba tugikaraga ku children's home agicoka maundu maria ma kuingatithio ni manyoka kuona manyau kuhingiririo ni riu he haria turoka gukinya haria uhoro wa rurire so riria mutumia uyu anjoire ri ni agithire agikarangana ni ku children's home agicoka akingomborera kanyumba no agikara na mwana wakwa koguo ndiraria kuu nganyua kuu na ngathi ngakoma riu akinduta kuria gwi ciana iria na
tugikara muno tuikarira mutumia ucio kindu miaka 5 no ndio kuria ri ruo ruria ri rukiaga kunyuma thiini nie ngiciria ngithi ngimwetia mwana ngimona ndenda kurana na mwana muthenya ucio no ndatuta matua ma kuyuraganie na mwana wakwa ngithi ngigura ratirati igire Kezia ngiamba ngiringiria mwana emwe tondu nda make sure mwana ni akua ndikamutige agerere ruo runene tondu naga ingimuinukia gwitu ekugerera ruo gukira ruria nie ndagereire tondu ngiko mam ni amena na ndi thakame yake uyu nie ri ngiona ndimuinukia ngiamba ngihe mwana wakwa ratirati imwe kaire tu thaici kena ne ke hau go rwimbo ni kena 13 karathi 14 years ngimuhe ratirati ya mbere ndamuhe ratirati ya mbere ri nie nda ngiru ngieterera akue nie ngithi na mbere na kuhoya ndathaithaga Ngai ngamwira ndakareke tu ni ndio ni ndehia na ndakareke twakinya kuri we ri twage muoyo atuhe tu muoyo akinywa ya mbere ndamuhe ri ngihika nyumba na ndaikaraga nyumba ina murango wa cuma ngihinga tondu ndendaga ndora ni gakua ri riu nani nyue no hingure murango nigetha andu matikagie na ihinda iritu ria guturuta nyumba nie ri ngikahe ya mbere mwana agikara ya gikahindio manyine inire andu aria riu menja matigacanuke njuragwo ni mob ndendaga nyue ni ngone ni ndanyua ndenina koguo ngakinyua gatirakua ngiona etigarite emwe na ndakahe no emwe ri ninge nie ngunywa ki koguo ngitiga ndakahingira nyumba ngithie chemist aria ndagurite ngithi kugira ngina ndagitari akinjuria ngimura kwina mbia nyumba na iria ngugurite itinigana ndirenda kuringiriria na nie etikirito ni arakinyona ni anyona so ndangiciria ni aguthuika uru ngithina ya keri ndathire ngimuringirie no ya keri no yuma nyumba to ya mbere ni arega kumurana ndona ni taithari yathi guthira ngimuringiria ya keri nigetha riu nani nywe no ya gatatu hindiria ndamuringiria ya keri ri ndiramuringiria to ni njue ndibati kuhuti mai so ndamutukanirie na sukari nigetha igue ni kindu kina sameti kire kuria ngimuhe ya keri riu ndamuhe ri niguo anywa ya keri anguthira na matahiko riu anguthari nie ndianyuite nie ngigwa Kezia ndagwa ri ndimenya ndokirire thutha hinda rigana no ni ndirikana ngiukira ndokirire ngikora ngiaria na ngihoya na thiomi na ngikora mwana arikiri gutahika na we ni guthaka ku nyumba riu ngigwa guoya andu bado broti matikamenye so ni ndamakire ndoire mwana ngikua ngitengena kwa mam ona ndikumwira ndo na gutiri kindu ndahire mwana ona kino nie ndinakonda nyugo ndatigire matahiko mothe nyumba na ngeikara thiku 3 riu kwa mam ngiaga gucoka thutha ihinda inene niguo ndokire kumwira uria ndekite ndacoka ri ni ndacokire muthenya umwe ngitiga mwana children's home after guikaikara ri ndatigire ndaruga cai wakwa ngiutiga nyumba ngikuruka thi to ndarugite turungi ngikuruka thi kugura mandathi ngicoka ri ndakorire murango wi muhingure no ngingira gutikiri kindu kingeirwo to ndiari kindu na kwa ndakomaga thi hĩndĩ ndaigirire ri kumbe mundu ni okire na ekira ratirati cai wakwa nathie ni na ningiuka ngioya cai nginyua riria ndanyuire ri nginyua ikombe kia mbere ndiki undu wari turungi nginyua ndiu ni ndawa iriko in fact yekiritwo nginyua gikombe gia keri riu ndanyua ikombe gia keri niguo riu ndambiririe kurio ni nda ngiambiririe gutahika ngiona mutumia akindora bado kwa mutumia uria riu nie niguo ndoirwo ngagita ambulance ngithi ngitwarwo thibitari ndatwarwo ri ndokirire after mathaa 9 tondu ndirikana ndagurumuka ndakorire ndigicirio ni ndagitari na in fact ona hindi yo ngiigua ri ndaiguria ati bado ngiaragi na thiomi na ndakora mandigicirie ri makinjira atiriri ni mamaka tondu kesi yakwa thiku 3 thiru marari na muthuri na we ndana sahifu ni arakuire ndaikarire ta wiki 2 Kezia riu ndarugagirwo mucere ngaringirio no curu ngakorogerwo tondu manjirire ni akite ati mara riu ngirwo nyuage kindu kihana uguo riria ndaumire hau ri ni ndagithire no ngithii ngirugaga Kezia ni ndaugire ngiandika rwimbo ruru rwitwa tirugano ndaumite Katoroni na ndi muthenya ria ndakinyire nyumba nyumite kirima ngiandikirwo message ngiro umuthi kiongo giaku kirira kando na mwiri na kwandikira message ndandikirwo ni muiritu thimu-ini makoretwo okay my sister matiagikarire muno no ria koguo ni akoretwo riu ena muiritu ungi no rungu cia muiritu ria nionaga ta mwana kiowe kunjokia na hindi ria ndandikirwo uguo ri nie ngigithi kuri uria thia kawaida children's home kuria gima children's home ni ndanyitirwo ni andu 6 nginyitwo ni arume 3 na airitu 3 na ngithi ngitwarwo kinyumba-ini ni hindi no gwakirurite muno Kayole gwakiri na andu aya hindi ndatwarirwo hau ri ni ndathire na agikiurio gitumi kiria giatuma eke ati agigitariria na ni ngugatha Ngai tondu ona nyendia na hihi akiriha mbeca iria arihite ni gutiri ndekirwo na ndiahutirio riu no gitirifu-ini giki riu kia ndawa na ki ndiahutirio Ngai yake okay maundu makigarurana koguo na niwe wahurirwo koguo we kunjirite mutwe wakwa ni kurana mwiri ni nguthogoranitwo na Ngai yake ihotane na maundu mau ni ndagithire
ningukiruga muno ni undu wa mathaa na ngigithii uguo ngikara moko-ini ma mai mucio na ngigikinya handu kungima moko-ini make ngithi moko-ini ma Mrs Muga ucio ni mumu yakoragwo guku Pastor Monica Muga ni twaikara nake muno ma Ngai akurathime ndaikarire nake muno na Ngai akindathimira moko-ini make ahindira Ngai andathimire moko-ini make the year 2012 ngiambiriria kwikaria kuria mwena wa 44 riu maundu maria mothe ri kwari 2012 mweri wa 10 niguo ndaumire moko-ini ma mam na 2012 mweri-ini wa 10 o ucio ndathama ona ndianindite mweri umwe niguo maundu maria mambiririe kungora na muthenya umwe nigukorwo ndakorirwo ndari toro ndi toro ri ngigua ta ndekirwo mbete kiara na ngigua biu tikurota ndirarota ndigua kiara giakwa nigekirwo mbete ngigurumuka ngira Ngai atiriri ngimira mwathani ona ngakoni ukoretwo ukinjirira uhikiri ndiguaga andu aya makoretwo makingia ni mekagira mundu mbete kiara so ngiukira ngihoya na ngicoka toro ngiukira ngihoya ngirutaga ngiugaga mbete iria ciothe ndekirwo kiroho mwathani ni ndekura na yani ngiugaga ngigiraga Ngai ndiwa ngidikiriaga ngiugaga ni ndi waku mwathani na ni ndarega uguo nie ngicoka toro hindi ya ndacokire toro ri ngihana ta ndiracungirira ngigua atiriri ati uraturega na we wi witu ni twendeirio we tene nie ngiukira ningi ngikara ona ndiakoragwo ngomete ngiukira ngikara thi ngimera atiriri mwendeirio nie mbeca mugikurania na mbia no nie ri ndagurirwo na thakame ya Jesu mutharabaini koguo nie ndiri wanyu nie ri na ngicoka toro ngihoya ngicoka toro kwari rucini ini nie ngikoma njitire mathaa tondu kwari muthenya wa Sunday rucini ngiukira ngithi kanitha nie ri wiki o iyo oguo ri ngithika toroni ngithi kirima nie ndira ndaumire kirima ndaco ni ndendete muno na ndari muthi muno kirima ndi muiritu na nie reke njuge ni mahoya tu na Ngai nie ni njuge nimo mandiririire muno na riria ndaumire kirima ri ngiuka ngigitinda wega mwana wakwa akoretwo athie boarding school nigetha ndagakihingiririe kiuguo gutungatira Ngai koguo hindi ria ndokire ngikoma ri kwari kindu ta thaa 4 ngiigirira ndiakorirwo ndacunga nie ndaiguire mugambo kecia ngirwo atiriri mugure wikare wiiguite muno tondu ni kuritu ngirwo nie riria ndaiguire uguo ri ona ndianinire ndagika imwe ngiigua kwaingirwo ngiuka nginyitwo nyumba ngiuka nginyitwo riu ni ndambiko ndinona ore okay ndaigua ndinamenya ore maingira tondu ndakihingite na ndierirwo hingure makiingira nimo arume ari atatu riu ari ndarota hindiria ndikaire tukanini ni magiuka moka ari makinyita manyita ri so ndambiriri okay ni ngomaga na Biblia ona muthi uyu ngoya Biblia riu ngiambiriria kuhoya na Biblia anake aria makihura hindiria nderigirwo kezia ri ngikuo ndiamenyire ngikuo no ndathire ngikora njugaga ndingiuga ni rungu rwa iria kana niku tondu uyu ni gutwarwo ndatwarirwo tondu ndathire ngikora thiini wa kinyumba ningi kuria ndathire ngingira ri kwari ni twathire handu haraihu muno riu tungigakinya twathire tugikora ndakinyirio riu ngiigwo ta haha uguo nake ucio riu erutaga Queen of Heaven iri ari ta hari uguo ruthingo-ini ruria ngiigwo ta haha nie ndaingirio ri kuria ndingi nyumba yari thaka muno ndiwe agiko kwa Ngai ni makiria ya ta kuu ndikiwe kwa Ngai kuhana atia tondu riria ndaingiririo ri mwena uyu kwari na airetu 7 na mwena uyu kwari na arume 7 na riu ya tatu moka mangira nie ndathire mathire makinyina magirira uguo makinjitaga princess ndietikire ngithie riu ndakinya ta haha ri ngiigwo ta haha uria warugamite haria mbere ri anyitite kiraoni kana nona ngofia tici ciikaragwo ni ma bishop thaka yari thaka muno sorry so akinjira atiriri ndirenda wikire ngofia ino utuike princess wa Africa akinyonia mwena wa right kwari na andu aingi muno agicoka akinyonia mwena wa left kwari na estate yari thaka muno estate nene muno ona titanja karanda nene muno akinjira ndatikira gwikira ngofia yo nduike princess akinjira andu acio ni nie ndiritawaraga naguo utongo ucio wothe ugukorwo moko-ini makwa ni nie ndiutawaraga riu hindi ria ndambiriirie kuresist guthi haria riri aya magithi na mbere na kuhura ngwiciria ngani ngukuonia twarikia program ngirigwo ndacinirwo kiera-ini ni njinitwo na ngihutio haha muto-ini haha guo ngihutio na cuma ndahutirio na cuma ni ndahurirwo muno na ni ndageririe gwita Ngai ndikukezia ni ndetire Ngai ngiuga ngihoya ihoya rithe witu ri iguru ngitia thakame ya Jesu ngika uria wothe
ndetire Ngai uria wothe ndoi etagwo Ngai ndokire na hindi ria ndonire Ngai ndaroka kuhonokia niguo ndamwirire atiri ngimira Mwathani ndarora kuria nyumite tondu ni ndagereire maundu taru Kezia he undu itariganagirwo he kundu ndandikwo wira wa muciiri ni ndambire he to ni ngwicukana thutha haraihu na ndikwenda twage kurikio muthi ni ndambire nginyitwo ni githu ndigutinda gitaririo ndanyitirwo na ndanyititwo mari arume aingi muno na ni nyinite rubire na ngagua ndio menyaga kana njetirire gukiendwarwo Uganda kana ndari ndio tondu githu ni gikirianaga no Ngai akihonokia moko-ini mao tatha thita cio tatha kenda cio tuku Ngai akihonokia ngiurira kundu ndorire ndarukaga ngiri nyingi muno na Ngai akihonokia hindi ria ndaumire mucii ucio ngithie ningi kwandikwo o kwa mwari na tondu ni ndatecagwo ngiona wira Nairobi ngiuga njuke Nairobi hindi ona ndio Nairobi riu uria wandwaraga ri ngiterera aria mathie wira muthenya nie ngiura ndora ri ndathire distance nini muno ngiumithio ngirugama Kezia ndarugamithirio thaa 2 ndahanire statue ngirugama uguo thaa 2 na tukuyo tokona kapipa bagi uria ngunyitite uguo handu barabara-ini nginya thaa 11 nginya riria momiro ucio kiria kihutia ngicokana riria ndacokanire ni ahurire bara yari nene muno bara yakigire ngumo na so ni ndambiririe kuririkania Ngai maundu ta macio ngimwira wagiririe nguire hana ukigiria nguire hana ngimuria Mwathani wonire ureke nguye gikuo gia kuherithia ta iherithia riri riothe iherithia ni riu ngimwira tu handu ha nyamukire utongo uyu wothe na nduike munene uyu wothe no ngaga guikara guoko-ini gwaku kwa urio tondu he undu ndiriragiria muno Kezia gukona Ngai ngimwira ngaga guikara guoko-ini gwaku kwa urio ri ni kaba ingika atia ingikua thaa ici ndi guku no njuke tuikare nawe hindi ndaiguire uguo ri ndaiguire mugambo nona ni ngwititie ni ngwaritie thakame ya Jesu na ngetia mwaki no gutiri undu gwika so ndaiguire mugambo ndairwo na githungu speak the blood of Jesus hindi ria ndariri thakame ya Jesu ri muiretu mahindi no ndirero njikire nduke princess ndarega ri ni hari mundu waumire na hau mundu wa hakuhi muno ningukwira twauma mitambo-ini ndikugira haha na akirehwo haha ngirwo atiriri urarega gutuika princess no yo ni atuikire queen andu aria thomu meihuririe princess na queen no ngikirega na hindi ria riu ndaiguire thakame ya Jesu ri Queen of Heaven niguo anjirire tagwo ni agwire mbere yakwa na waya mauma mbere makigwa nie Kezia ri ndimenyaga uria ndacokire nyumba tondu ndekorire ningi njikarire gitanda giakwa riu ndina ruo runene biu wari muthenya wa mbere muthenya the following day ningi magiuka o ithaa riria marokite hwai ningi magiuka makihura muno makihura muthenya wa keri ndiatwarirwo ku rungu ndathire ngitwarwo kundu na kuria ndatwarirwo Kezia ndathire ngikio handu kinyungu-ini nona kinyamo giki githiururukagia githiururukagia kagoto giake gia gwaka kinyamo-ini ta kiu ngithi ngikio kinyamo-ini ta kiu nikio ndathiururukaga na matiari mai ndiwe ni ta steam ni ta gustimwo tondu ni ndahire riu ndahiaga na ndiamonyokire no ni ndahiaga nyama muno ngihia ngithirukagia hau ngikaira Ngai ngimuria Mwathani uragiririe ngue hwai na gikuo kia hwai kingirari kihuthu nginya gukira giki gia thaa ici ngithiururukio Ngai ni akindutire kou ni ndarutirwo na magiuka muthenya wa gatatu hindi ria mokire muthenya wa gatatu ningi magiuka makihura hindi ria mahurire ningi ngikuo ngithie ngitwarwo weru-ini kundu kwa weru-ini na haha niho Mwathani ahotanire na niho rugano rwao rwathirire na hindi ndatwarirwo weru-ini ri ndathire ngigwo na kionje na hindi ria ndaigirwo na kionje ri twatigwo hau kuu haria twaigirwo handu kawanja-ini ti weru-ini handu kawanja-ini hindi twatigirwo na kionje kiria ri tondu haria twari ri hakigio theri ngirora muiritu uria maitho hindi ria twarorarire maitho ngimwira atiriri nimekutambua we sikiwete ni kujifanya muiritu uria kirugama hindi ria muiritu uria arugamire ri andutire kahiu kari na hando ni imwe no tuhiu ni tuingi guthii uguo ria muiritu uria athire gutheca ri ndahotire kunyita kahiu kara koguo muiritu ndahotire gutheca na hau no ngugitinia tondu ni ngugitariria muno na hindi ria ndahotire kuweza muiritu uria ri ni ndaumirirwo Nissan iria ni ngutariria namba cia mbere no ndikuga cia mwico hi gutiga iko ni ngari yoikaine no yari KBZ icio ingi ndigutariria Nissan iria igiuka na andu 7 igiuka na arume aria mari 3 igiuka na mutumia uria Queen of Heaven riu na andu angi mokire mari andu 7 hindi ria mokirio kiria kinjira atiriri ati na
ndiguoya muno by the way Kezia tondu he kanitha ndathomaga hindi yo no muthi undu ni undire tondu pastor ucio akoretwo anjira atiriri ati ni ugukorwo ni Queen of Heaven na ni egugutariria maundu na egukuonia maundu tari video uria tuire ageretie gukuhuthira na agiko no hindi yo ni ndui Queen of Heaven no koguo uria agiuka koguo ni nduire na nganja na muhunjo na ndikuhitha na ni okire akinjira atiriri he undu etire Ngai ndamwitire Ngai akinjira ati nduire ngereti kuhuthira onyarire andu ugwetire Ngai ati no handu hoguo utuire thinetie andu akwa na nigetha akinyonia no ni ndatwire ndiciragia ni kurota tondu ndarota ati ndikibathini ta gia githurai bathi ikagwa yagwa ri ngondo riu andu ni maka ati ni magurara na ngi ni gukua marako tiru ni ndathia ngihutagia andu ngamahoera andu magathie no nona ni kiroto iri no ru ndiramenya haha ni we uraruta wira gikinyonia maundu mau mothe na ni ndirikanaga tondu he muti ari naguo ta muthigi ungikuagwo ni akurino atigire njorota na muthigi ucio akinjira atirire ati wewe utanitambua na ni noguo ndatigire ndamwengimura wewe utanitambua ni kuma muthenya ucio niguo maundu mau mathirire Kezia na Queen of Heaven ndari agicoka no ni akinyaririte muno tungigakinya hau. Okay, na ke director wakwa aradwara mahiga arajira time ni thirire na ndagikena ni kuigua ati riu Queen of Heaven yatiganire nawe fiu na thaici no uratungatira Ngai ni ndiratungatira Ngai uraina ni hunjagia tondu mwathani ni andihire na ni uthia kundu na muthiri mutungatiri na Ngai ni akuheire muthuri ungi mutungatiri wahikirio ni mutungatiri kitio ni pastor una wina ciana cigana twakwa ni twiri wow thank you muno makiria na ni njui wi muini na hena rwimbo rweru muno wina ruo rwitagwo atia rwitagwo wanahemberia ngwiciria ru ni ruo DJ Papa gutuhe na mathaa maitu ni mainikirira ngwiciria no ndigwita ringi na ringi ni tondu maundu maya mekuo na kuri ona andu maragiana na Queen of Heaven no matihotaga kwaria kiundu kiu na angi ni magitikirite gwathikira Queen of Heaven na kana angi meyuragia ingiuma haha atia na maundu macio ni mega muno na ni he mundu wateithia kana ni anyandikira ndumiriri na no ngukigeria kana ni tukuona maninyari kuria kianda ni tondu wa kindu gitagwo njanjo tuone kana no tuhonio ndu ucio thengi muno makiria Salome ni gutucerera Ngai wa muoyo kurathime